Ni amwe a aikari a mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a aria marateta kumana na uria ministry ya waki wa mabarabara ikoretwo ikiogokia itoka iria ciekiritwo na kuonania haria barabara ya kuma Kigumo guthie Kangeme twikaniirie Gacoco niyo ya nyokanyoka ibatie gukinya. Ndoire wa Ng'ang'a ni murimi itura-ini ria Marumi mwena wa Kigumo ni atariirie hathara iria atigitwo agitara thutha wa itoka cia barabara kuogokio nginyagia mugunda-ini wake guku akiuga ni abatie kuriho ngarama yothe. Na tutirero turakora beacons thecetwo ndoria kuru makamaka amwe ni kura mararwara na ithuĩ tukamaka ni undu wa kura migunda itu ni ikorirwo ni ingirwo ni andu tutoi na mekera beacons ono twende kumenya uria thirikari irenda na migunda eno itu tondu migunda itu nikuo turiaga nikuo turereirwo na nikuo tuthomitheirio no riu kahua gaitu gothe ta riu ni kari ni barabara ona nyumba ndirakirwo riu tenite miaka 3 ni ndi ni barabara. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege ni okiriire ruhonge ruru rwa waki wa barabara na kwendekithia makoro na giikaro na ene migunda mwena ucio na kuiguithaniria uria mekumariha. Ni komishoni ya migunda ni makoro mahetwo mbeca njiganu ni bunge na ikoro ni mbeca itariho njiganu no marehe mateta mathini wa bunge no ni twi ni makoro na ungumania munene muno na koguo turenda kumekirwo na on the warning atumere andu aitu matikuhinyiririo na guciria thini wa statement ya jamhuri mutongoria witu wa bururi ni aroigire uhoro wa ungumania ndari undu egukorwo akirugama na gutire mundu ekukorwo akihithirira no riku. Sabina ugite thirikari ni ikoretwo igitiganiria aikari a kuria migunda ya wera huthika hari tabarira cia thirikari noguo akauga aikari cia Murang'a makoro makiriho ta andu aria angi. Cira wa mwega utugota wa muru tuonaga hindi ria ona SGR cirakwo matura maria mangi tuonaga andu acio magetwo ni gukora public participation gukorwo nginya andu aria maraka barabara icio a ministry ya ukui makameta na makamera turageria hana makarikanira nginya muthenya muno mukorwo mukiliete makarikanira compensation na maundu maria mangi no ndamaka kuona kaunti itu ya Murang'a na twina CS witu wa transport umete guku ati riu beacon irauka ikahandwo mugunda gutire mundu rakwariria nduramenya cia handwo atia. Riri tirita ria mbere andu guikora hatikaini teno kuona mwena wa Gatanga murimi umwe ndari ariho mbeca ciake nginyagia umuthi thutha wa kahua gake kumunyo ni ministry ya mai niguo muhunguru wa gutwara mai Nairobi wa Northern Collector ugerere gwake mugunda. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwirori.